Ikinya ria thirikari ria kuhura njeki thukuru cia kothi cia moko hamwe na kwambiriria ingi matura-ini ni rihimbiritio ni andu aingi makiria mbeu njithi ni undu wa marihi ma thi na oho macini nginyaniru cia guthomithia kothi cia moko. Riu hatire bata wa gute mbeca ciaku thiini wa college cia private ukayo na gutuika ni njega tondu ni bridge the gap no ni wega mwana wothe wina thina amenya ati riu thirikari ni ihinda ikinyirirwo ni riega ria kurihira arutwo mbeca icio cietagwo capitation na nigetha o mwanafunzi agathoma atekuingatwo cukuru na akahota ku graduate atari na thirĩ. Na ni undu arutwo acio ni mara support muno ni thirikari nigetha moke mahote guthoma magie na skills iria iramateithia thiini wa miturire yao. Arutwo aingi thukuru-ini cia andu kiumbe ni makoretwo magithamira thukuru-ini ici niguo onao magunike na mutaratara uria thirikari nene irahura njeki hari marihi ma arutwo aria marathomera kothi cia moko. Mbere ĩyo ciana guthi guthomera kothi ici ni kurari goro muno, wathie kwi private sector ni mararihagia goro muno, no riu uguo tukite na tukanyihia bei andu aingi muno ni matigite makoima cukuru icio magoka cukuru teno ya thirikari tondu ina bursaries na andu ni marahota guthoma uria kwagiriire. Hindi ya igongona ria kuhumba thumbi arutwo 120 kuma thukuru-ini wa guthomithia kothi cia moko wa Kinoo maugite ni kugite na mogaruruku maingi maria maraguciriria muingi. Twari na arutwo matakinyite 50 no kuma twanjia kuheo capitation thaici twina arutwo marakuhiriria 300. Gukiri uguo arutwo na aciari ni mahoete thirikari ya bururi guteithiriria kwandika arutani makiria niguo kuhota gutungatira namba nene ya arutwo. Mundu akagea opportunity njega na ukahota kuendelea ginya kimathomo. Thirikari nene itacoketie hari gukiria kothi cia moko matura-ini nirio riguciriirie mbeu njithi aingi aria marathomaga kothi ta ici thukuru-ini cia andu kiumbe na riu maracithomera guku na thogora wa thi. Handu-ini ha Inoro TV kuma thukuru-ini wa guthomithia kothi cia moko wa Kinoo kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.